Oh my goodness. Kariyo karacina mundu. Kayuhite ndikana kambura. Naona uko niko urire. Nĩ kũru mũno, nona mũndũ araikara Gĩkĩ gĩtĩ gĩkaharũrũka. wega mũno. Rĩu ũngĩhanda mboco thaa ici within some month korwo wegwatĩra. Kamũci karĩa nĩ gathaka. Ngeciria ona kararĩ kũrĩ andũ ega na kara magĩaka. No rĩrĩ Kĩu nĩkĩo kĩnjikaragĩra mũno. Nyonaga ciana ithaka no rĩu ũngĩaka no ũngĩrora select nginya finishing ya nyũmba ici cierĩ ĩno na ĩrĩa nĩmenyete kũmacindania na kara ĩrĩa rĩ ũngĩrora ĩno ĩngĩ nĩ thaka no kara no gakara karĩa rĩ nĩndĩkendete rĩo niĩ na kwahira mũno gakuhĩrĩirie kũhana na karĩa. ĩrĩa makaga ĩndũ ĩrĩkũ ĩrĩa kareke mbere kena kara ya green kanyũmba ta kanyũmba gacunjwo gakĩrigwo atĩ hagĩgwo ke maconeti nĩkĩ maconeti kana kũrĩ andũ moĩ kũiga aruti ao a wĩra. Nĩũmenya Bibilia kwanja ũrĩa yugĩte ũrĩa wagĩrĩire kũiga mũndũ ũrĩa wandĩkĩte. Aroneka tarĩkia gwaka atigia finishing ĩno ya Njoroge nĩramenyekana kana nĩ flat roof. arenda gwĩka flat roof ta ĩrĩa ĩngĩ but nĩũmenya kaba kũiga flat roof tondũ mũthenya ũmwe no ũkinye wĩcirie kwambatia nyũmba kana rĩngĩ ũkire ũguo kũu igũrũ mũigage mĩcemanio ya mũciĩ. Andũ ageni maingĩ handũ ha kuma na gũkũ nja. Ngeciria no nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ mamenyete ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũraka ingĩ mũ advise ake flat roof. Atĩ mĩcemanio ndũtinda ũgĩkombora horo. Imagine no ha igũrũ gũthondeka ũngĩkoroga flat roof ũcoke ũkorogere cuma rĩ nĩũmenya ũrĩũkaga na maburi marĩa andũ mareciragia mekĩrĩa na ũmenye rĩu ona design ĩno nĩyo ĩrakwo no kanyũmba karĩa kau ũrakora nĩ ka gym igũrũ ha igũrũ aigĩrĩre matangi gũkũ kũngĩ no aigĩrĩre tũhema ĩni acoke ekĩre green nyeki ĩrĩa kĩrĩa natural ĩrĩa carpet ĩrĩa ya nyeki watuĩka nyeki nĩ ĩrahandwo igũrũ rĩa nyũmba ĩrahandwo nĩ niĩ ngeciria ũhoro wa nyũmba ndarĩkania na kanitha. Ingĩona kanitha tuo na ikona kũrĩa ũkomborete ũtagĩikaraga ũikaraga rĩ kũrĩa ngomborete by the way nyume thaa 10 ira ndaingĩria thaa cigana ndaingĩrire thaa ũiguire radio-inĩ thaa 10 cia ũtukũ ndarigwo rĩu rĩ na niĩ ndaingĩria nyũmba thaa cigana thaa 7 etigĩtie tondũ mine kanitha-inĩ thaa 6 na kĩndũ ũguo thaa 7 ndakinya ndahoya no gwĩthamba ndĩthambire ndacomoka ndathiĩ rendi-inĩ rĩu nona ũmũthĩ twarĩkania nawe thiĩ Kesha tũroke Malindi Kesha kuma rĩ gũthiĩ gwĩthamba Malindi. na wĩrage Mr. Maina rĩrĩ amenya nĩaceragĩrwo JKIA mũno thĩna wake rĩ aceragĩrwo nĩ ndimenyaga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akorire ndĩ ndege thĩinĩ nona hĩndĩ ĩno twarĩ nawe okire manja rĩrĩa tũrathiĩte Malindi ndaiguaga gĩtũria twĩkwo akorire nginya tũikarĩte kũrĩa thĩinĩ rĩu ĩno ararĩ was akorire nginya twĩkĩte check in wacha akorire niĩ ndĩ ndege thĩinĩ nĩguo arahũrĩra wĩkũ ĩno ratunyirwo perfume rĩu njũgĩ wĩkũ niĩ ndĩ ndege thĩinĩ na rĩu ti kama perfume ĩyo ũngĩagũrĩte mabati merĩ ma kanitha andũ a gũthiĩ gũte JKIA andũ acio nĩmanguire wana ndaiguĩte ta ngũria dustbin ya ndagĩcokire ndacokire the following day ndaiguĩte ta ngũria dustbin ĩkũ ũngĩoire oĩ nĩ haraihu na kĩrĩa na soja andũ ũngĩoire ũnengere andũ a taxi ũmaki ngari mwĩre njigĩra nyamũ ĩno na ĩkam rĩu thagĩka catirĩ angĩkorwo Maina wa Marĩland nĩwe CEO wa ndege na arero na ndakinyĩte ona ngĩtunywo kĩrĩa anyona hĩndĩ ĩngĩ ndatigirwo nĩ ndege nĩgetha ũke nayo thaa ici ingĩ tigwo nĩ ndege no Ngai no mwĩhokeku andũ acio matigwo nĩ ndege no matigwo matu-inĩ magĩaga kũrorwo wega rĩ tũraria kahora aca we nĩtũkĩrĩ online aca we baroti ona no heana kĩrĩra kĩu gĩothe nginya njĩkĩte atĩ gũkũ niĩ ndauga twetereire atĩ nĩgetha tũingĩre online ndĩrona harĩa handĩkĩtwo camera tu ngarigwo poleni
How are you? How are you? Ndire mwari oguo mwakeigua. Nĩ ngũrora kĩrĩa tũraria. Yeah. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũru. Twauma studio tuoka tũkĩte. Tũiga tũmũcerie na haha. Ĩni nĩgetha tũgĩteretanga maũndũ maigana ũna. To nginya atĩ tũkarĩria na kũu studio. Rĩmwe nĩ wega kumagaraga. Ũgoka ũkehitha handũ. Ĩni. Wini Muchiri, karibu sana. Mũndũ wĩtwo Regina David mwena Penina Benjamin. Na Regina David, karibuni sana. Yes. Regina David. Na Penina Benjamin. Yes. Marĩtwa macio matieheraga kanua-inĩ na hakiri-inĩ. Tondũ no nginya ũmone. No nginya ũmone. Na ndĩreciria nĩ andũ arĩa no nginya ndũngĩmaga live stream-inĩ citũ ciothe. Makwenda kĩheo gĩa Shabiki number 1. Ana no metirwo ma die hearts. Ma die hearts. Wow, ndakĩrehwo nĩ baruthi na gũkũ. Ndikaraga haraihu by the way, nĩ harĩ no rĩu ndĩngĩona. No ngari yaku nĩ wahumbire nĩ ingĩamoni. Nĩ ingĩamoni harĩa ũikaraga harĩa njikaraga. Rĩu ndakĩona ndingĩrekereria baruthi agĩũka gũkũ itũra ritũ. Na tondũ ndokire haha na ngĩona rĩu nĩ nyendaga gũka kũmuona. Nĩ nyendaga gũkũ kũgucia tondũ rĩu ndona gũgũthiĩ nyũmba ũikaikare ũthiĩ kanitha. Njikaikare thiĩ kanitha. Rĩu nĩ wega ngakũrutana haha na ngũkwĩrĩte ndathiĩ kanitha-inĩ. Roko njĩka tombe tũgere kanitha-inĩ. Ndamenya waingĩra kũu. Kũu ndikuma tondũ naigua nĩ kũrakwo. Kuma nĩ hinya. By the way na andũ nĩ maratete namba yakwa. Rĩu he mũndũ ũrĩa waprejete kĩrĩa rĩ. Ciĩtagwo atĩa? Gypsum. Yeah, niona namba ya secretary. Pole nĩ gũtwetha na tugakũhĩnga. Reke tuoka gũkũ. Na ndogo nĩ makinya. Nĩguo. Na nĩ wendi wa o mũndũ wothe kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩagacĩra na arũgama. Exactly. Na nĩ wega kwĩyũria, do you have somebody can make you, he can correct you, he can kwambia enda hivi. Ĩndĩ mwĩrira nĩ Maina wa Marĩrandi ũranjĩria rwĩmbo rwa Samido. Niĩ rĩu ndirarũĩ. Na tondũ nĩegũka haha rĩ. Nĩ Maina wa Marĩrandi. Nĩegũtwĩra. Nĩ CEO. Niĩ CEO anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ rũcinĩ kana anjĩra atĩ angahe rwĩmbo rwa ininirwo nĩ Samido. Na niĩ ndakiuga Samido ararĩ kũrĩa US. Kanitha ũrĩa arathiĩte ũraihũrwo gũkĩra hĩndĩ ĩyo mũhunjia akoragwo kuo. Rĩu no nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ Samido ndũkĩhonoke. Wahonoka nĩ Gacetu wathiĩ ũrahonokire. Na Wainaina wa Kĩandege. Wainaina wa Kĩandege ahonokire augĩte nĩ rĩathani rĩthingata-inĩ na rĩathani ĩkohoro kanini haha na kanini harĩa. No mbura ũcio nĩ ainire. Ndiga nĩ tondũ arĩkĩtie na kũrera nĩkĩo ngwĩciria twabatithia Maina wa Marĩrandi rĩ. No mĩa auma maĩ-inĩ ũguo ndaiguire aheana ploti, akĩheana mĩgũnda, akĩheana kĩ. Ndaigua nĩ aheanire ngari ya ũhiki. Aigua ndete ngari. Ndakwĩra. Ũngĩgua rekereirie ngari. Kĩbatithio kĩu gĩtiarĩ gĩa tũhũ. Nguvu za ubatizo zilifanya kazi. Raugire nĩ atigĩrire ũhoro wa kanitha. Tondũ kanitha cioka nĩ iratũma aheane ploti nyingĩ mũno tondũ arerire andũ magũre haha nĩ akũmahe kũrĩa Diapone. Ndakwĩra. Ona no augĩte gũkũ ndakũheana ingĩ arenda kũrĩa gũthirwo ploti 5. No tuoka twa dedicate haha rĩ. Akĩigua wothe ũkũgũra haha rĩ. Aheane ploti 12. Yes. Yeah. Rĩu ũgwati nĩ atĩrĩrĩ na he kĩũria kĩoririo hĩndĩ ĩngĩ na ndiũĩ kana nĩmwacokia tondũ niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ gũtetera bani ũyũ witũ. Maina wa Marĩrandi rĩ CEO rĩ akĩheana ploti cia Diapone arĩa mekũgũra haha rĩ nĩ kwagũrĩte anga andũ 4. Yes. Acio nĩ maturanĩirwo. Ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ sawa. Koguo ploti cia gũkũ nginya acio magũrĩte ana Balozi Ridge no mekwĩgwatĩra ona nĩ megwatĩire already. Ploti 12 maridi nĩ heane free of charge. Yes. Koguo na iria itigarĩte haha itoĩ kanitha tukana mũgwanja. Onacio nĩ arĩa mekũgũra maririkane kĩmwe free kũrĩa Diapone. Na Diapone tũragĩire kĩwanja gĩa kanitha. Ona harĩ o kĩngĩ nĩ egũtwĩra ikinyĩte mbia cigana kĩrĩa andũ maugire nĩ megũkĩgũra. Ndaiguire kiugo ikinyĩte rikana 70,75 nĩ egũtwĩra iria andũ magakĩimba imbia rũcio nĩgetha cigĩkinye 150. Amenya ndorata mweri ũyũ ũngĩtangũtinda kũu Diapone ũndeithie kũgũra cuma na mabati ma kũu magĩũka makore kanitha handũ ha kanitha makore rĩ makore kanitha mũndũ akinya kũrĩa nĩ kũrima twĩkĩra sign board.
nĩ kũrimbacĩka na kũihũrĩrĩrio nĩ hinya wa Ngai. Ndarorire kanitha ĩrĩa hau hakuhĩ ngĩona ndĩrĩ na Ngai mũingĩ na ti kũnjanji ndĩranjanji. Rĩu ĩrĩa ĩgwĩtwo nyũmba ya ihoero mũndũ makũrĩuma ona tũrĩrũgamagia andũ nginya mebara tũkwaria na thirikari nginya ĩkĩre bump igĩrĩ hau nĩgetha mũndũ arũgama akona Kingdom Seekers Glorious a house of prayer for all nation. Yandĩkwo the house of prayer for all nation. Andũ moke macenjerio nĩ Ngai hau. Rĩu rĩ twambe tũhoe tũhoe tondũ tũmire nyingĩre online nĩnyendaga kwĩbanga nĩnyendaga handũ hothe ndĩrathiĩ angĩkorwo nĩ hakuhĩ nawe rĩ tũkambia na mahoya nĩguo tondũ tũtihũthĩtie maitũ na Mr. Maina ona tuga handũ hothe hena authority rĩ amenya na itũra rĩrĩ tũtigatwarĩhoera ũguo to maitũ nginya itũra rĩrĩ nĩgetha ndeto iria tũkwaria haha cikorwo cia gwĩtĩkĩrĩka na ndeto njunge tũtikahenanie twarie kĩrĩa gĩ kĩama. And I think that's why mũgĩte favor gũkũ tondũ nginya ũngĩona maneighbor rĩ mokaga na nduma rĩ mokaga kũmũikaria nginya mũrĩkĩrĩrie ndakwĩra na kĩu nĩ gĩtĩo na nĩ kwendeka kũnene mũno. Biblia yugaga whatever is born of God overcome the world. Na niĩ ihoera ngoro yakwa nĩ mũndũ wothe egwatĩre kĩrĩa Ngai amũbangĩire gũkũ thĩ andũ a gũkinya matu-inĩ ndorire andũ a gwitũ kanitha-inĩ nĩ estate ĩrĩkũ ndongu mũno ndendaga kũmũria tiga rĩu ndoka kugĩra ndendaga kũmũria mwene Maina wa Marĩrandi ndĩmũri nĩ estate ĩrĩkũ ndongu mũno njĩtĩra Maina wa Marĩrandi kamũiria tũhoete nĩgetha ndagathũkie mahoya. Alafu rĩu nĩwamenya we ndarigagwo kwa very sharp. Karibu sana CEO. How are you? Karibu sana here. Rĩu rĩ niĩ ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na nĩ watetire wauga kĩbatithio gĩoka nĩ waheanire ploti makĩria ya 17 andũ wabangĩte kũheana 5 no ũrekorire 17 ona ti 17 tondũ nĩ kĩa kanitha nĩ kĩrokire iroka 18 no kwa Ngai nĩ kwega na nĩ muoyo na igũrũ haha nĩgetha onekane nĩkĩo ũrona I make sure ndoka nĩgetha Ngai onekane. Ngwenda gũkũria tu nĩ estate ĩrĩkũ ndongu mũno ĩrĩa ũĩ ũhoro thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ ũrũrĩte Kenya yothe. Reke njuge ithatũ. Uga ithatũ. Njuge Mũthaiga auga Mũthaiga. Njuge Runda auga Runda na njuge Karen auga Karen. Ya kana tino tũrĩ rĩu ndĩgũgĩũka rĩu tia coming Barozi Ridge. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũgwĩta mothe na mambere njũria niĩ Ketũria Barothi nĩ estate ĩrĩkũ kĩtabe tũgũcokera tondũ tuma KCSE kiuma KCSE na kĩu gĩticokagĩrwo Ketũria Barothi. I was more than serious. Ketũria Barothi. Which estate area richest and wonderful estates thĩinĩ wa Kenya? Nĩ matu-inĩ thĩinĩ wa Kenya. Rĩu tũuga thĩinĩ wa Kenya tigana na ya matu-inĩ within rĩu twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya nĩ kanitha tũrabata rĩu kanitha no niĩ kone nĩ ndorio nĩ agwa niĩ ngĩenda gũkwĩra estate ĩrĩa ndongu mũno nĩ Lang'ata Cemetery. Lang'ata Cemetery nĩyo ĩkomete andũ mena knowledge ĩkomete destiny cia andũ mũndũ ũngĩarĩ president mũndũ ũngĩrĩ spokesman wa Ngai thĩinĩ wa gũkũ mũndũ Ngai aitĩrĩirie maguta wĩna destiny ya gũkũ ngoma akĩmũiya maiyo akĩiya destiny yake akĩremwo nĩ kwĩgwatĩra rĩrĩa arĩ muoyo ngoma akĩmuonia aithike ũngĩingĩra kũu ũthome makaburi mũndũ ũkũnjĩra rũcinĩ atĩ agũire anyuĩte bangi na atakwĩta ũkaritei atwĩria atĩ anyuĩte bangi anjia bangi yarĩa Naikuru rĩ atwĩkĩrie kaburi-inĩ ũtukũ rĩ akĩgwa akĩgwa kĩgui kĩagamba ndoĩ kana kĩgui kana nĩ mũndũ ateng'erete harĩa agũire ũguo rĩ agĩkora mũtharaba mbere yake wandĩkĩtwo Paulo Kamau netagwo Paulo Kamau bangi ĩkĩmuonia nĩ akuire no rĩu kĩrĩa kĩamũteithirie nĩ kuona handĩkĩtwo ũyũ aciarirwo 1920 na akuire mwaka ũyũ nĩ atethekirie mũno mĩtambo-inĩ. Rĩu rĩ estate ĩrĩa ndongu mũno nĩ Lang'ata Cemetery. Andũ anene na destiny nene andũ marĩ president ya bũrũri ũyũ andũ marĩ na kĩoneki na anja ya bũrũri ũyũ atungatĩri mangĩarĩrire kana anabii mangĩathaithanĩrĩire bũrũri ũyũ naguo bũrũri ũyũ ũgĩe na anja nene
no kaburi nĩ kamegwatĩire na kaburi gakĩmameria, na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩ, nakuo rũbora rwa gĩkuũ-rĩ rũkĩrĩha. Na nĩo njĩraga Mwathani ndũkanareke ngoka gwaku itambĩte kũrĩ andũ magakinya matu-inĩ, Ngai amonia ngari ciao, Ngai amonia mĩgũnda yao na nyũmba ciao na ũrĩa maherithĩkire, mere Ngai give me another chance to go back there. Nake Ngai amere mũkuru ũrĩa wĩ haha narĩa ta ũrĩa erire Lazaro na gĩtonga kĩa Ibrahim. Na nĩho njĩraga andũ mandukanetĩkĩre gũtwarwo kaburi-inĩ ũtegwatĩire kĩrĩa gĩ gĩaku, ũtarĩkĩtie an assignment ĩrĩa Ngai akũheire. Baruthi angĩkorwo yaku nĩ ya ũmemerekia, ũtarĩ na ungumania na ũtarĩ na kĩ, simamia hapo imara, ũtũtangathĩre ũndũ kiumbũro, ũtwenderie mĩgũnda. Nake Maina wa Marĩra ndimwe nake mũkendia mĩgũnda ina title deed, tigo tũnengeraga certificate. Twacoka twetia certificate watwĩra next month, watwĩra ũtirĩ namba, ũgakora nĩ kwanire mĩaka igana. Njũĩ he mũrata waku wĩkaga ũndũ ũguo nĩkĩo wahoha. No ti inyuĩ ndĩragĩtema tondũ we need to study the position. Angĩkorwo ũrutaga wĩra wa house girl, ũrute na ngoro yaku yothe. Angĩkorwo ũrutaga wĩra wa nathi kana nurses, ũrute na ngoro yaku yothe ũtakũira ngoro. Na angĩkorwo nĩ gũtungata ũtungataga Ngai, ũtungate na Ngai na ngoro ĩmwe, ũtakwegema mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, tondũ marĩhi meho. Na kĩrĩa ndauga Destiny estate ĩrĩa ndogu mũno, Apostle Kimani augire estate ĩrĩa ndogu mũno nĩ Rang'ata. And I was totally confused. No way, I know Muthaiga, I know Ruda. Akiuga no, this estate ĩkomete destiny nene cia andũ na hatima nene mũno cia andũ na athuri ene andũ na atumia ene na ithe wa ciana na athuri a ciana. Koguo estate ĩyo ĩhithĩte a treasure, ti wealth, a treasure. Ketũhoe tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ ndagũtia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wehokeku waku, na nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku na tha cia mũtharaba. Nĩ wega nĩ kũndehe gĩtengera Jehova, ona baruthi na share Mwathani Maina wa Marĩra matarĩ moka, ona Jehova erorĩrĩria aitũ. Ũndũ ũcio nĩ ndagũcokeria ngatho. Nawe ũkĩra mũndũ wĩtwo Joseph akiuga gĩtũmi kĩa endio nĩ brother ciake Misiri nĩgetha agatuĩka ũteithio kũrĩ o, nĩgetha agatuĩka ũtheri kũrĩ o Jehova. Na nĩkĩo tuoka gũkũ nĩgetha o ũrĩa twarĩiri mũgũnda ũyũ Jehova ũthiĩ na mbere kũũhotanĩra, naguo hinya waku wonekane. Makĩendia mũgũnda ũyũ ndũkĩreke tha ciaku itũrane hamwe nao, namo maguta maku moke igũrũ rĩao na riri waku. Nake mwĩroreri witũ Jehova ũmũhingũrĩre mĩrango na njĩra cia irathimo, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambarario na ũgocio tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, wĩtĩithie na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku iria ugaga nĩ ũhingagia na nĩ waga andũ aku nguraro. Ũndũ ũcio tũgagũtia na tũgagũcokeria ngatho, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo. Mwathani twarĩria tĩri ũyũ, twarĩria rĩera rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke Jehova, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Rĩtigatahĩka andũ aya, rĩtigatahĩka Maina wa Marĩra na baruthi na arĩa othe makagũra. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, so muthenya wa rũciũ twakorwo tũkĩguthũka kũrĩa mwena wa Malindi, tondũ nĩ ũgathiĩ kwa anoint mũgũnda wa kũrĩa Malindi. Na ũmwe wa ũrĩa ũgakorwo kĩ anoint nĩ mũgũnda ũrĩa twakũheire, na wamwe na ũcio makũgũrĩire ũrĩa ngwĩci magakĩrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na tũkinyĩtie mbia cigana? Kinyĩtie mbia cigana iria magũraga mũgũnda ũcio? Ngiri 70, ũguo igatigara ngiri 70, ngiri 80. Igatigara ngiri 80. Koguo mũndũ ũtaongereire cia kũgũra kĩrĩa tũigire tũnyitithanĩrie Pastor Ngaruiya no akĩongerere thĩinĩ wa thimũ ya Mr. Maina 0720 203 twahire Pastor Ngaruiya kĩa kũrĩa Diapwani, angĩ makiuga tuongerere kĩngĩ nyitane ituĩke kuota nĩgetha kanitha ũkorwo na compound, na magĩkĩambia gũcanga kuma hĩndĩ ĩyo makinyĩtie ngiri 70. Okorwo wĩ hau na no kwenda kĩa kĩu kĩrĩke rũciũ, na bakĩrĩ wega kĩrĩa ũkũhũthĩre kũruta Peter Maina, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na rĩu koguo nĩtũgakorwo kũu, na kũrĩ andũ aingĩ mũno moigĩte ona hĩndĩ ĩyo kuma studio gũka haha ndikũmũtengũra rĩtwa rĩothe etagwo Susan. Ithuĩ rĩu ndera andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kĩya gĩake kĩa anointwo ona okorwo ndagũrĩte rĩ ndeyaria nĩgetha gĩgathiĩ kwa anointwo. Rĩu Susan rĩ nake atũma immediate rĩ
oiga barothi icio ndamba kå rä ha nuthu icio ingä nä ngarä ha mandä thiä mwana ointikä ona njä ra ndä må cagå rä re ona ndacagå rä te atå ma nginya atacagå rä te nginya atarä na mapu ucio nä ngai so nä njå tå gå cagå rä rwo nä Mr Maina acagå rä rwo handå hega nä getha kä a kä u aikare akä menyaga tå gathiä tå kä anoint na nä getha onake akene o hamwe na andå aingä aigana ona arä a moigä te nä mekwenda kå anointwo ciao igatatio tå guta muthenya wa rũciũ tokorwo he mũndũ wĩ haha na nĩ arenda onake kũigithia kũrĩa Ndaya Pwani cia iria tũrendia 150 ndagĩka 35 kuma Malindi town mita 100 kuma Saragate bypass handũ yakĩrire magũrũ twĩ live rĩu rĩ mũndũ kwenda rũciũ rũrũ rũrakĩa ona gĩake kĩa anointwo na ndagũrĩte twambie tũme nuthu ya mbia icio nuthu ya 150 icio ingĩ tũme next week but one tũrakĩhe nĩ ihinda rĩa mwaka mũgima mũndũ gũkorwo akĩrĩha tũrakĩhe nĩ ihinda rĩa mwaka mũgima ihinda rĩa mweri mũgima mũndũ kå rä ha cash ũguo no ũrute ngiri ta 50 cio ingĩ ũrute 50 wiki ĩno wiki ya gatatũ ũrute 50 ũrĩkie ona mweri ũtathirĩte ũkorwo ũrĩ part ya arĩa magũra cash. Wow, that's great. Rĩu koguo mũndũ no ahũthĩre namba ya Mr Maina nĩgetha akĩongerere cia kĩa kĩu tũranyitithanĩria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Malindi branch. Amen. To God be the glory. Tiga toguo rĩu ona tũtigimĩte Malindi branch Chakama branch Malindi diocese. Wow. To God be the glory. Ugo nikuga Malindi rĩ Malindi nĩ ũrathiĩ Malindi nĩ na kuona nĩ diocese na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũgoka na ndege ndĩmwetera Malindi rũciũ tũgacuka Diani tondũ tũrabatara gũthiĩ kũrĩa tũgacuka Ukunda tũragera Diani handũ tũrenda gũceka na Mr Maina rĩu tũrĩa thiangi handũ tũrenda gũceka nĩ ũndũ wa kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩa Easter handũ hena Ngai rũngĩkorwo hatirĩ na Ngai ndikamũtwara hau rĩ ngwĩra barothi kaba ngũhĩnge nĩ ũndũ wa Ngai tũhonagie nguraro baadaye hau hakĩrĩ na Ngai piũ tondũ nĩ kũrĩa tũthiaga vacation nĩ mũthiaga vacation no nginya tũthiĩ tũ-survey mĩkawa tũmenye exactly nĩ hahega ĩni gũthiĩ vacation nĩ kĩndũ kĩega kana Wangaruya nĩ endete vacation ndiĩ kana nĩumĩte na kũrĩa Ukraine Ukraine kũu kwĩna mbara nĩ arathiaga kũhonokia Jewish kwĩna Jewish aingĩ mũno na nĩ tũrabatara tũhote gũteithia Jewish icio macoke na kĩrĩndĩa kwĩrire ũguo arathomire Wangaruya rĩu no mĩano handũ ha gũtinda tũkĩruta mawĩra maingĩ no nginya tũmũtũme kũrĩa Jewish mahonokia andũ aingĩ mũno Ngai Jehova tũhĩngĩcagwo eho okorwo wĩna mwĩhoko na niĩ pole eho haya barothi merage ndiga tũkũrehe interview Wangaruya Wangaruya wherever you are nĩ tũgũkũrehe interview wauma na kũu Ukraine as we wait for the big announcement na ĩyo ya gwaka kanitha ũcio wa Malindi tuone kanitha ũcio wa Malindi nĩ wakinyanĩra na nĩ warũgama rĩu rĩ barothi niliomba mfike kwetu Mpeketoni tũrĩũka tutakuja huko Mpeketoni siku moja rĩu rĩ tũkĩrĩ Balozi Ridge gũkũ nakuo tũrĩ Balozi Ridge wona wagũra Balozi Ridge kĩa kĩmwe tũgakũhe kĩngĩ free kũrĩa Ndaya Pwani wanyita ũhoro ũcio mũndũ wothe ũkũigithia thĩinĩ wa Balozi Ridge aregĩre na title document ya thirikari free kũrĩa Malindi imagine na tondũ nĩ kĩgũrangĩtwo rĩ ndĩreciria ploti nyingĩ haha na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Oscar tondũ no anjĩrĩrie nĩ ũkũnjarĩria ira nĩ ndĩetereire thimũ yaku ndũnanjarĩria mũndũ ũgwĩtwo Patrick nĩ ũrarĩ ũnjarĩrie kiumia gĩkĩ gĩtanathira ngoka no ũkũnjarĩria nĩ amwe arĩa marenda plot haha arĩa nao magũrĩte na makegwatĩra plot ĩyo ya free kũrĩa Ndaya Pwani no wega muge plot ĩrĩa mũndũ amũkĩrĩte ya free nĩ rĩkũ nĩgetha tũgĩthiĩ rũciũ tũkamĩtatĩria tũguta ũcio githĩ ti mwega ũndũ ũcio nĩ Ngai mũno ĩni so na tũone twahoera rĩ rĩu niĩ wĩra ũyũ ndiwĩitheragia oka chairman nĩgetha he maũndũ merĩ ndĩrenda kũmenya ũkũrũgama haha kana reke niĩ ndo toka haha have a seat here karĩra haha ndaigua nĩ mũrathiĩ Diani amenya ũkorwo mũrathiĩ Diani nĩ mũkandũmaga ndanda iti mũtũngana gũkũ Nairobi yes nĩ aretigĩra gũkahanda kaheane buroti ĩngĩ anjĩria nĩ aretigĩria kũbatithio ũkarehe maũndũ ndĩ mũndũ mũmũ bona mũndũ ũkũbatithia wabatithirio rĩ nĩ Jesũ aya nĩ akeana nginya muoyo wake kĩbatithio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno
Nĩtũracoyaga mũndũ gĩkacenjia mũndũ nginya akeheana. Ũno igue nginya wauga kuma ũmũthĩ ona gũkũ kanitha. Nyambe ngũrĩ wenye ũgakorwo ũhiki? Ũhiki tiwĩkuo. Na nĩtũcirire ũhiki na twabanga maũndũ mothe, ona nĩkĩo tũrenda ũcoka nĩgetha Wangũrũi akorwo acoka. Maratũmĩtwo no hĩndĩ kũrĩ wĩra ũrĩa arutaga, rĩu maratũmirwo kũrĩa Ukraine nĩ ũndũ wa Jewish. Wangũrũi? Nĩ ũndũ wa Jewish. Mahonokia Jewish gũrĩciha. Yeah. Ndĩroria ũhoro ũhiki wa rĩrĩ, andũ arĩa tũrabangĩra bũrũri arabangĩra ũguo tũgathiĩ. Tũtiramũigua. He kanyamũ karekire atĩrĩrĩ. Nĩwona kanyamũ Safaricom mararĩ haha screen-inĩ ga flash message. Ndĩrona thimũ-inĩ yaku. Flash message nĩ karatũtanga mũno. Tondũ goka no kũhoria karahoria live stream no nĩ yagĩcoka. Ndahũra Safaricom ndamoria rĩ, manjĩrio no mena thĩna ta ũcio no nĩ marageria gũcugurika mone ũrĩa gekwehera. Karekera flash screen-inĩ. Ndĩmahe mũndũ gĩmateithie. Rĩu ndĩrathekire banda bucio ndĩramũri. Yani atĩ ona kono karoka thimũ-inĩ yao. No mageria megũkeheria. Mena mbia cigana rĩmwe nĩ mũndũ gĩmateithie. Kono agĩbatanga. Bishop. Yes. Eno hiki bũrũri atirikana naguo. Kwĩna ũhiki wa Mr. Aretwo. Grishon na Nancy. Grishon na Nancy. Nancy. Yeah. Na andũ acio ndĩraigua matiraria. Na tikorega mararega kwaria. Maciarĩtwo. Yeah. Nĩ ũcio matiraria matiguaga. No nĩ mareka ũhiki. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩriga. Hatirĩ kĩriga tondũ orĩ marigagwo ũrĩa twaragia. Makĩria nginya wana magĩtheka nginya maringanaga. Andũ aya rĩu nĩ maiguanaga ũguo maugaga rĩu ithuĩ maigua inegene. Mamicaga na arĩ no mũkorwo ta. Actually tondũ rĩngĩ mũndũ kuma cero aigua andũ makĩaria rĩ. Ndarĩ igua. Eciria kwaria rĩ, no maria sign language. Eciria gwĩka kanua ũrĩ, ũguo twĩka kanua rĩ. Nĩ sign language. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, meciragia kwaria na wathe. No makoma no mauge kwaria nĩ disability. Wewe mbĩtwo atekwaria ũguo rĩ, rĩu ũrĩa ithuĩ tũngĩrora tuone nĩ wathe rĩ, omona ona ithuĩ kwaria tarĩ wathe. Kwaria gwitũ nĩ disability gaka kanua matindaga magĩka ũũ na magatheka na hatirĩ kĩndũ kĩraiguĩka mararia. Ona nginya high five. Yeah. Atĩ mũndũ ũguo no kwakĩaria na moko kũringana hihi nao. Yeah. So we have a wedding. Na rĩu mũndũ ũcio ngũria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ nginya handũ akarakara rĩ. Yeah. Nĩtuge nĩ arakario nĩwe biũ. Ũrĩa ũgũthũkagĩra mũndũ. Ehera haha, tiga ũngĩngia. Rĩu mũndũ ũcio angĩra mũndũ atĩa rĩu. Nogora mũndũ. Akũringe kobi biũ. No to ndakĩmũrika nĩ marĩ mahĩtania kuma rĩrĩa mambiri kũndĩti matirĩ mahĩtania. Hĩndĩ rĩu twarĩ na interpreter. Ndoragia interpreter akoria. Akamucokeria kwenda kũmenya ndeto ciene nginya ciana thĩinĩ. Rĩu gũthiĩ kwenda kũmenya kana nĩ marahĩtania gũkũ nĩ kuru mũno. Nĩ kĩriga kĩa Ngai. Ĩciĩtagwo the mystery of God. Na andũ acio maikaraga mũtũrĩre wa tũikaraga. Maikaraga ta ithuĩ, marĩaga ta ithuĩ, makenaga ta ithuĩ. Niĩ ndĩraigua ngĩmĩci mũthenya ũcio kinya. Nĩ ũgakorwo mũthenya mũnene. Ũguo rĩa kũringa makua rĩ. Tũgĩtukĩrĩra story. Yes. Ngĩmataraga. Wow. Ũhoro ũikaraga mũtũrĩre. Rĩu rĩ, tambai inyuĩ mũraheana kĩ? Inyuĩ. Niĩ nĩ heanĩte. Nĩ heanĩte indo ithatũ. Na time. Inyuĩ mũraheana kĩ? Niĩ heanĩte ngari. Na ndĩ heanĩte wothe. Ng'ombe rũgĩra tũthipiki. Ũgoka kũruta kĩ? Bishop, kũrugũra no nginya ũkarĩrĩo. Yeah. Na mũndũ arĩaga akwĩra atĩ tũthipiki. Mũcere ũrakĩrutwo na tũthipiki atĩa? Mũcere. Kanyamũ kau kanini mũno wona, nona kau ũrahũthia kau kanini mũno. Ũrohĩtie ĩ. Ũgabuga ũguo. Ũrohĩtie ĩ. Ũrugĩre andũ irio ĩ. Mete tũthipiki mage. Mona mathũkagia iruga rĩothe, rĩthũkaga rĩothe. Kana serviette peke yake. Rĩu rĩ, tigana na tũthipiki ciĩna raithi na tũrahũthĩra kwanja cia China. Rĩu ũragĩ control kĩrĩa ndĩraheana barũthi. Tũthipiki mambia cigana no ũgũrire katoni ithano. Tũtamagakua marĩage. Ndũkaigua kĩmaka. Ndũkaigua kĩmaka na atĩrĩrĩ. Ti kwendia ndendia na kwenda ndahea. Abotige. Kaĩ kũrĩa gĩthimi gĩa kĩrĩa mũndũ aheana. Nĩ tũrarora rĩrĩ nĩmo mũrĩ aratakwa. Ndia expect aratakwa maheane tũthipiki. Rĩu heanĩte indo igĩrĩ, ndigĩtiga gĩkĩmwe. Serviette. Inyuĩ mwĩra itherũ rĩ ingĩ mwĩra inyuĩ. Atĩrĩrĩ, ũrauga nĩ itherũ. Na indo icio nĩ irabatania hĩndĩ ũhiki. Ũhiki ũrona ta ũkorwo nĩ andũ aigana? Ũhiki ũcio rĩ,
tũratageti na mĩrĩ ũrahutia thĩ yothe nĩkĩo ndĩra involve andũ aya akwa ũrahutia thĩ yothe ũrekĩrwo ndeci ũrekĩrwo kũrĩa mathioya maita maingĩ ũgĩkĩrwo hiki gĩcagi-rĩ ndũ expectaga andũ aingĩ o tiga impact ĩrĩa ĩno hiki ũyũ ũguo andũ aingĩ nĩmakenda kuona andũ aya mareka ũhiki matararanĩria kana matangĩhota kwaria wanyita ũguo ũyũ nĩ ũhiki ũtangĩhota no wĩkire rafũrĩ kuma 200 or 300 people no gwitũ mathioya-rĩ ithuĩ tumagĩra hĩndĩ ya ũhiki mumagĩra hĩndĩ ya ũhiki nĩ ndĩ wa mathioya na ithuĩ hĩndĩ ya ũhiki twambaga gũtiga mawĩra maitũ mothe tũtithiaga mũndũ barabara-inĩ ithuĩ ũngĩgĩa na ũndũ ithuĩ mathioya tumagĩra biũ koguo ithuĩ mũthiaga nĩ ũndũ wa ũhiki kana kĩrĩa kĩrarugwo nĩ kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra wĩnama tũrenyitanĩri tarĩu ũhiki ta ũcio ndũngĩkwo ndĩ Nairobi tũrĩ kũnyitanĩrĩra ũcio ũhiki ndũngĩkwo ndĩ Nairobi kũrĩa tũkũmenya nĩ mathioya mwena ũrĩkũ ũgĩta mathiko ma rĩrĩ marĩa mathiagwo na gũkũ wa Vihiga nako kahauma Nairobi ũkarĩa ndegwa ũgacakae ũhũthĩre fare ya 3,000 ũgacakae makagia tondũ nyama mbare cimacemanĩraga matirĩraga maithori maha nĩo ngima nĩ hĩu rĩu koguo-rĩ na ĩkorwo mwĩroreri wĩ haha na ndũrĩ ũraruta kanyamũ gaku haha tũrerutĩra o mũndũ kanyamũ gake niĩ heanĩte maũndũ mothe ma video na photography for free ngeheana niĩ mwenyewe icio itathiire ithatũ ngacoka ngaheana ngari yakwa nĩyo ĩgakua mwanake na niĩ merekera heanĩte rĩu kanja ũrangenirie tondũ we nĩ ũraheana ngari ya gũkua mũirĩtu na nĩtũracokeria Ngai ngatho tondũ ũkamũgĩra ona Ikuru tũtikĩra nĩ kũmũikĩra Ikuru oke mathioya we aca we nĩ woroigi wenda gũkua mũirĩtu wauma na Ikuru Bahati twathiĩ komĩti-inĩ-rĩ nĩ tũkwaria wega tondũ harĩrĩ mũngĩkiuma kũrĩa mũkore jamu mũgĩkinya mũkore mwakinya sandũ rĩu kĩrĩa tũgeka-rĩ mũhiki akahakwo make up thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha mũkũre thaa 10 wega ũkagĩthinagĩra ngari-inĩ aca ngari ici ciĩna AC ngari ici ciĩna AC ngari ciĩna AC Bahati aca nĩ ũndũ wa inconvenience Bahati nĩ kũraihu ekwenda rĩrĩ rĩu nĩwona bata witũ ti rĩrĩ ti ngari mũno ta maguta marĩa ũgekĩra nĩgetha ũfeel impact tondũ rĩrĩ ũheane ngari ya toothpick harĩa arathiĩ tondũ no aroke kwao gĩcagi no aroke thikĩrĩ rĩu gakorwo nĩ mathioya ũguo no aroke kwao gĩcagi ũguo akoima ha gĩtũreke nguĩrĩ nĩ twarĩ gatibeci ka mathaa maigana gatibeci ka mathaa 5 tondũ kuma na Ikuru gũka Nairobi-rĩ nĩ mathaa 3 kuma na Nairobi gũthiĩ mathioya nĩ mathaa 2 5 ũhiki tũtigekinya andũ tũkora andũ mainũkire ũkũrĩte 9-rĩ thaa 2 wĩ haha kenda wakũra 9 nginyire Bahati thaa cigana nĩ kũrara tũkarara na Ikuru tũkamũhithia handũ thaa icio ciwene atĩrĩrĩ tũmũrute socioni nona ngĩrutwo socioni ũrĩthi wa Nyambura-rĩ niĩ ndĩra mũtumia mwega ũguo twambe tũmũige kwa Nyambura akarutwo kwa Nyambura gũtirĩ handũ tũkoya ngari tũthiĩ na Ikuru ithuothe tũkauma rĩrĩ harĩa studio itũ ĩkoragwo nĩgetha rĩrĩ ona andũ aya aitũ mone atĩrĩ ĩno nĩyo studio itũ ũkũrĩ kwa Nyambura rĩu ithuĩ mũhiki witũ no igua mũhiki nĩ njũĩ nĩratũigua ũkarutwo kwa Nyambura kũrĩa socioni no kumĩra tũkaumĩra barabara rĩu kũrĩa tũgathiĩ tumanĩte thutha ũguo rĩu njamba tũkamĩoya harĩa Kamarĩ shopping center twambate nayo atirĩ ũndũ no nĩkĩ anake matatambũragwo hĩndĩ ya ũhiki ndĩratũmakia mũno nginya acererwo sawa ũraigua njamba ona igua atĩrĩ Kĩmĩngĩ ndona mũhiki nĩ akinyire ndwaririkana ũmũthĩ nĩ ũhiki waku Ngai nĩguo mami mũrekete kũnjĩrĩra nĩ kinyuĩ na Ngai rĩu-rĩ atĩ ũgerere Nyahururu 3 hours uma na Ikuru ũgerere Nyahururu ũke rĩu nĩ starehe nĩ mũthenya mũnene arabu thĩ yothe nĩ ĩroreire arabu ũmũrũgamie harĩa kĩrĩa na mũrũgamie harĩa Jikaze nĩ mũrũgamie harĩa Jikaze agũre gĩtũngũrũ tondũ nĩwona mauma ũhiki magathio kwao magakĩruga nakĩ na nĩreke ũrona ũhiki ũcio tũkorwo tũkĩũbanga tondũ ũkũbanga nĩũgũkũhe nginya ona experience ti kwanja kiu nĩkĩo nĩkĩo ikinyo gwa ikinya ũrigana he mũndũ ahenetaga kaũnia igana imwe cia ũhiki aca rĩu ndĩrenda rĩrĩ Alex wa Jamii Bishori na Njigue ndĩrenda mũcere gakũnia Simon Kabu nĩ ndĩramwĩrire ũguo ira na arerutĩra nĩakiugire holiday na honeymoon-rĩ sawa rĩu gĩthikĩrĩrie gĩthiĩ nĩ ndereba wa mũhikĩra mũhikania wakamatwara honeymoon
tũrambuku ndege tioguo kaĩ ndereba agaikaraga kũ onake honeymoon atĩrĩrĩ nona mũirĩtu ũkona uma ngari yaku ũkehe mwanake ndũrĩ ndĩna mwanake atakauma ngari yaku wone ũkahe mwanake marĩkia niĩ nyinũke ũrarama vioya weka atĩrĩ mũkainũka inyuothe andũ aitũ ũkararama vioya ohikire kengwĩra basa ũthiaga atĩrĩrĩ ona kondi ũguo thĩna ũhiki mweka ũhikire mũthiaga honeymoon mũkona iria-inĩ kũrĩa ũguo mũkona maũndũ mothe mũkaigua atĩrĩrĩ thikũ iria mũrambukĩte nĩ ciathira mũkainũka rũciũ rĩu atara ũgacoka mathioya Cable top rĩu ningĩ wacoka mathioya ũkaigua atĩrĩrĩ kaĩ ũtangĩcokerwo rĩngĩ kana ũgĩkĩgera kũndũ kũu rĩu rĩ thank you mũno wa mbere kũrĩ Simon Kabu wa Bonfire Ventures Adventures na list ya andũ arĩa na kũrĩ ona andũ matũmire mbeca toima live nĩ ndĩramenya ndĩra update kũrĩa wabici na indo iria ciothe mwĩranĩire nginya arĩa mareranĩra bete andũ makĩranĩra andũ icio ciothe nĩ mo indo iria ihũthĩkaga hĩndĩ ya ũhiki thĩinĩ wa komiti itũ nĩ tũkwandĩka indo icio ciothe nĩgetha mũndũ akĩrutĩra amenyage arore nĩ kĩ angĩhota kwĩrutĩra tondũ tũrathimĩtwo tofauti kwĩ mũndũ ũkũigua nĩ aheana ngirigano igĩongererai na nĩgetha tũhote gũkĩmenya tũkinyĩtie ha ĩtiguo akagĩrwo ndũngĩ nona ũhiki ũcio wa mũthenya ũrĩkũ turatanya ko wĩ mweri wa 5 kana wa 6 no nginya twĩbange tene tũikare twĩ standby kau nĩ kaũndũ kanini mũno harĩa tũkũgĩa na gĩikaro ona mweri wa 5 atigia thikũ mĩeri igana tiga gũtara wa 3 nona harĩa tũkũgĩa na gĩikaro gĩa kũbanga twaikara thĩ ũguo rĩ tũkiuma hau twakorwo tũbangĩte maũndũ mothe tũkarĩkia na hĩndĩ ĩyo rĩ nona nginya mbeca icio tũrabatara cia kũbanga ũhiki ũcio wothe tũkauma twĩna cio hau that's true tũkauma na kĩrĩa twĩna indo icio ciothe ona tũngĩthiĩ live ũguo tũrĩ tũgwete nĩkĩ andũ mekumĩra hau othe na indo ithire that's true ĩni kwanza mĩraũtũ-inĩ ĩyo ĩtatũ na hena ĩrĩa rĩu ya protocol ĩrĩa ĩratongoria ĩno ĩ haha ĩno ngĩmĩhũgũra na mbere ũmĩone rĩ ĩno nĩyo ĩgatongoria ũcio ũhiki ũcio wakũhana atĩa Bishop John Ndung'u nake narĩ ona mũraũ rĩu mĩraũ ũrĩa ũcio ti ũhiki wa kĩmataifa na hĩndĩ ĩyo mũrekĩra andũ matangĩmwĩra nĩ thengio tondũ ona angĩkwĩra na sign language rĩ ndũkũnyita atĩ ũguo rĩ nĩkoguo ũhoro ũcio tũkĩrĩ naguo na nĩ tũgwĩtigĩrĩra nĩ watuĩka successful na Ngai atũteithie mũno nĩgetha tũkahota kwĩrutagĩra maũndũ macio na no ithuĩ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na ndona andũ gũkũ makenete mũno na ngwenda onao merutĩre mũno tũhote gwĩka ũndũ ũcio wa kĩmataifa ũhiki ũcio nĩgetha nĩnjũĩ nĩ ũkarũmĩrĩrwo nĩ thĩ yothe na koguo nĩ ũhiki mũnene na nĩgetha ona tũmĩrĩrie andũ arĩa mena mawathe atĩ it is possible na kumonia wathe tikwĩremwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Alright. Father, I want to reach you. Which number can I use? Hũthĩra o ĩno ya 0798 008 008. Rĩu tũcoke Balozi Ridge. Susan Ibogwa nĩ twagĩthĩka twĩna pastor na Mr. Maina. Rĩu rĩ katwari ũhoro wĩgiĩ Balozi Ridge nĩgetha tũkiumagare. Ngira ithi ndoka ngwambia kwarĩcia kĩno. Kwa mũndũ rĩu kaingĩ kĩmwĩre thogora wa arata nĩ mũritũ tondũ rĩrĩa ndĩrokire na idea ĩno kaĩ ndingĩtiga Pastor Ngaruiya ndingĩtiga Mr. Maina rĩu Thumuceke nĩ orire mũririkana no rĩu rĩ na by the way rĩ kwĩna memba mũritũ kwĩna memba witũ ũtarĩte gũka kĩama kwĩna memba witũ haya ndarĩgĩte gũka kĩama so rĩu thogora wa ũrata ũkagĩra hau Mr. Maina na Pastor Ngaruiya ndiramatiga thabarĩ-inĩ ĩno ũguo mũndũ agĩa mũrigo ũtuĩkaga wa arata ake na kwĩragwo atĩrĩrĩ ũrata nĩ mũnyamarani that is it tondũ no njĩka maũndũ maingĩ mũno igũrũ rĩa mũrata igũrũ rĩa mũrata no nĩtũhoyaga Ngai mũno mũrata waku ndakanatuĩke thũ tondũ akorwo ningĩ he mũndũ ũngĩkũnyarira nĩ mũrata tondũ ena information yaku ena maũndũ maku nĩoĩ nginya marima nĩtũreke ngwĩre ũndũ ũngĩ nĩũĩ thũ yaku ndĩngĩkũnina thũ yaku
ĩngĩkũrutia kũ tondũ wa mbere rĩ ndĩkoragwo na information kĩndũ gĩa kuona kĩ no mũndũ ũrĩa ũkũĩ tũmaũndũ twa thĩinĩ akamenya kũrĩa ũikaraga ũirukaga cigana ngari yaku nĩ namba cigana ũcio nĩwe mũndũ ũngĩkũnina mũno ona nĩwe marima maku na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ wĩhũge arata mũno gũkĩra thũ wĩmenyagĩrĩre mũno na nginya mwĩna arata tarĩu tũramenya marekwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia ũrĩa ngwĩre ũtigane na ndeto icio tũraciaria na mĩhehu icio tũrakoria mĩhehu no rĩu rĩ ithuĩ ũrata witũ rĩ nĩ ũrata umanĩte kwĩ Ngai na kahinda gaka tũgakinya tũgatirebo reke tũnyamaranie ũguo tũranyamarania wakua mũrigo wagĩa na mũrigo ngaũkuithia ndagĩa naguo kanguithia ũcio nĩguo ũrata ũrĩa wa ma atĩ no njae nĩ ũndũ wa mũrata rĩu rĩ twĩ gũkũ na tukĩrĩ thĩinĩ wa Balozi Ridge project ĩrĩa tũroiga nĩ gũthira ĩrathira na ndĩrarĩ project nene nĩkĩo tũroiga nĩ gũthira ĩrathira ĩrarĩ project ya Buloti 12 ĩndĩ cirakĩrĩ na goro hanini tondũ nĩ project very prime ĩrĩa tũroiga kuma Gĩtengera nĩ ndagĩka 10 gũka haha na kuma harĩa bara-inĩ nĩ maraigua mũrurumo wa ngari so ngũrarigwo atĩrĩrĩ kana ngari no gũthura ngũrarigwo ha rĩu kuma haha gũthiĩ bara-inĩ nĩ mita 300 kana ndagĩka 2 actually less than 2 minutes na koguo nĩ ĩmwe ya project iria tũngiuga njega mũno cia mũndũ ũreka mathabu tondũ haha no nginya wĩke mathabu na project ĩno tũroigire tũramĩendia 2.6 million gĩtũmi nĩ tondũ ũngĩũka haha nawe wĩrwo 2.6 million rĩ norore mĩako ĩrĩa yakĩtwo ho rĩ norore nĩ hakuma bara rĩ norore mũkawa wĩ ha ũretwo Eden Park rĩ norore thitima na maĩ rĩ norore barabara cia kũingĩra gũkũ rĩ ngwĩciria ndũngĩcokia ũcio nĩ thogora wa installment ũrĩa tũrakwĩra nĩ tũkũhete mweke rĩu wa kũruta ciringi 500,000 peke yake ciĩta deposit tũracoka tũrakuongerera ihinda rĩa kũrĩha tũroiga rĩha na mwaka mũgima ũhoro ũcio thire a whole year ũguo waigĩrĩra deposit ya 5 rĩu mwaka mũgima tũgakũhe nĩgetha ũhote gũthiĩ ũrĩhĩte okahora nĩgetha ũrĩkie oho tũgakuongerera tũkoiga atĩrĩrĩ gũra Balozi Ridge tũgũtuge free of charge na kĩa free kũrĩa Daya Pwani Ridge ĩrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ kwa 90 rĩu koguo nĩ ĩmwe ya project iria njega mũno makĩria no ĩretwo Balozi Ridge na nĩ tũkwĩraga ũtũme mũndũ site waigua wĩ interested tũma mũndũ site visit reke okĩone nĩ egũkwĩra nĩ kĩ akora na nĩ kĩona na nĩ njũĩ riboti ĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ riboti njega so we ũrenda ndũgũkĩambia kwaranĩria na ithuĩ thaa ici thank you Balozi nĩ tondũ Balozi Ridge tũmĩanĩrĩire mũno na andũ marathiĩ mamenyete ũhoro wa Balozi Ridge na tũtigũtiga kũmĩanĩrĩra o nginya rĩrĩa tũkahakica atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai acagũrĩte nĩ wene project ĩno rĩ nĩ megwatĩra kĩrĩa Ngai amarathimĩire na twanakora project ingĩ no ĩno ngwĩciria ĩno nĩ kona tũngĩmĩta atĩa ĩno nĩ kaũndũ keho we gatũmaga ona wĩigue wĩ haha wĩ mũciĩ ũrĩa kwagĩrĩire makĩria na ngenda kuga project ĩno rĩ ĩ handũ hega mũno tondũ tarĩu haha tũrĩ rĩ tũrigicĩirio nĩ neighbors tũtirĩ gĩthaka-inĩ tũrigicĩirio nĩ neighbors na tũkĩmera ona ũngĩgũra buroti ũke wĩcire gwaka ũmũthĩ ũyũ hatirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ona ũmwe ũngĩkũgiria gũka gũcetũ gũkũ security ya gũkũ nĩ njega mũno thitima cia haha maĩ me gũkũ nĩ marĩa ma mũberethi ma kanjũ ti marĩa ma kũrutana kũrĩa thĩ mairima koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũkũ ti kũndũ atĩ tũrakwerĩria atĩ gũgakũra gũkũ nĩ kũndũ kũraikarwo nĩ andũ na nyona nyũmba iria no cirathiĩ na mbere na gwakwo ũrĩa nyekĩte flat roof ũneka flat roof ũrera masionate ngwenda ndĩmone ũkĩmerĩria rĩ ndĩmonie tamonie nĩgetha menye ũhoro ũcio wothe ngakiuga atĩrĩrĩ so ũrĩa ĩyo nĩ bungalow nĩ masionate flat roof hene ati neighbor no ti ndĩku ĩno masionate no ti ndĩku tũtiramĩaka kwambatana rĩngĩ ũguo haya wagaruka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ĩno nayo nĩ masionate ĩ harĩa ũguo masionate wambata rĩ that's the bungalow bungalow nĩ nene tondũ ĩna kĩndũ bedroom 5 kana 3 ĩyo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kũraikarĩka nĩ kũndũ andũ marathiĩ na mbere na gũikara na nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũhoreru Balozi tũraugire haha tũikarĩte rĩ rĩmwe anga tũrĩũkaga na kariko twacinagĩra kanyama haha ũguo tũgakoragwo harĩ na nyũmba ingĩ tũtonanagia ndona ciĩ harĩa ona hena ĩngĩ nene mũno ĩ haha mĩtĩ-inĩ haha ũguo ona tiga ta kũu ona hena ingĩ ciarĩte raini harĩa nyũmba ta 4
nyumba ta inya no harĩa ndikana nĩ twa zoom ta rĩrĩa wona kana nĩ ũgũciona ngarie kũmazoomera nĩgetha mamenye nĩkĩ twaragia ũhoro wakĩo njoe igũrũ ũrĩa ũngĩrora nĩ ũkuona nyũmba 1 2 3 4 so ngwĩciria nĩ waciona good rĩu mũndũ acionete ũcio ũguo rĩ nĩamenya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo na nĩamenya kĩrĩa gĩtũmaga twendie thogora ũcio koguo ti handũ o ũguo ĩno nĩ project ĩtahana iria ingĩ na o igũrũ rĩa project ĩyo tũgacoka tũgakuongerera kĩndũ tũrakũhe buroti ĩmwe kũrĩa mwena wa Malindi thĩinĩ wa project ĩyo tũretire Daya Pwani barutana kĩaguo karũgano tondũ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũhoro ũkoragwo wĩna maũndũ mega mũno he hĩndĩ mũndũ ekire ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrutaga wĩra wa gũthambia ngari handũ wa car wash rĩ he mũthuri mũrata wakwa wakoragwo andĩkĩtwo handũ na nĩathiĩte gũciaka he handũ athiĩte akagũra tũburoti twĩrĩ arĩ kamwe gakĩmũremerera koguo kĩrĩa kĩrĩa ni approach ile kĩjũĩ kana no ndĩkagũre akĩnjĩra tũigithania mbei ngiri 60 ndambire kũmũnengera ngiri 10 rĩu baada ndamunenga ngiri 5 ngiri 3 ũguo nginya ngĩrĩkia no twathire rĩ twakinya kahũa-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ buroti ĩyo handũ harĩ ũguo hathi kĩngĩrĩkire tondũ kĩarĩ gĩthaka we anjĩre handũ harĩ ũguo no ngwe tũtikĩingĩra kĩnjĩra tũrĩ hena maĩ tũtingĩthiĩ ho nĩ ndamwĩtĩkire tũgĩthiĩ nake tũgĩcoka no thutha mũtheri hĩndĩ mwe ndathire ngĩetha survey wa mĩaka ta 10 ũguo na ngĩciria nĩ wega thiĩ menye buroti ĩyo harĩa ĩrĩ na twathiĩ na survey rĩ twathire he kanyamũ makona kũgetwo ka GPRS akahinya ũguo harĩa twathire gwetha bacon rĩ karatuonia atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ tũkũingĩra hau thĩinĩ gĩtũmi nĩkĩ hena rũgiri rwa ihiga rwakĩtwo hau ũguo kũndũ kwarĩ gĩthaka nĩ gwakirwo na nĩ twaringaringire tũgĩkĩingĩra thĩinĩ na twaingĩra thĩinĩ rĩ tũgĩkĩnyitwo ũgeni na ũyũ agĩkiuga twĩ surveyor he buroti tũretha na macini itũ ĩratuonia buroti ĩyo gũkũ thĩinĩ koguo no mwĩtĩkĩrie tũgethe harĩa buroti ĩyo ĩrĩ kanyamũ gagĩthiĩ o harĩa bacon gĩgakĩgamba rĩu twĩ thĩinĩ ya compound ya mũndũ na ndikuona nĩ mũndũ ũrĩkũ tondũ akĩrĩ o mũndũ ũngĩrĩiguĩte we rĩu rĩ nĩakĩhũrĩirwo thimũ na tũkĩrĩ nake na thimũ na akiuga atĩrĩrĩ tuonane rũciũ na njũke na taitũ ndoka njũrie ciũria igĩrĩ nĩ ũkwenda gũcokerio buroti ĩyo kana nĩ ũgwĩciria kwendia ngĩmwĩra no nyendie tũngĩiguithania ũngĩendia mbia cigana ndagwĩtĩire 3 akĩnjĩra mirioni 3 akĩnjĩra ũkuoya 4 ndiarĩ na alternative ya kũrega no kuga ndaugire ndetĩkĩra tondũ no warigagwo yakinyia atĩa tondũ na ndamakire ngũrĩte ngiri 60,000 60,000 ĩgacoka ũgathiĩ ũkaheo mbeca ta icio size ĩrĩkũ ciarĩ 50 by 100 koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tĩri rũteaga na tĩri rũbuthaga rĩmwe nĩ tũgũraga indo kana twanagũra indo ti ũndũ wa mũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ wona wagũra rĩ ndũaga gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya ũthiaga na mbere na kũmeka shughuli ciaku no ũthiaga nacio na mbere wĩra no ũrutaga no gatĩri karĩa harĩa wakagũrire wakaigire rĩ gathiaga na kuongerera mbeca korwo wagũrĩte tuge ta rĩu ngari rĩ ũmĩige handũ rĩ ĩrarĩ ya mirioni 5 thutha wa mĩaka 10 ĩgakorwo ĩrĩ ya ciringi 300 koguo ĩgĩcoka na thĩ ũguo naguo tĩri ũkoragwo ũkĩka atĩa ũkĩambata na igũrũ ndĩrenda kuonia andũ ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa tĩri tondũ kwĩna andũ maratwĩrorera no nĩ mararigwo atĩrĩrĩ tĩri no ndagũra rĩ ngũtwara kũ tĩri tũraria ũhoro wa investment ĩno nĩ investment ĩrĩa ĩtabuthaga na korwo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũ-invest na tĩri nĩ tondũ ona gĩikara mĩaka igana rĩ no ũgacoka ũkore thogora nĩ wongererekire no ũgũre tĩri ũmũthĩ wĩ mũndũ mũnini na uge atĩrĩrĩ tondũ ndĩna hinya wa gũthũkũma rĩ reke ũikarage ha bora taitũ ndindi yaku ĩnayo ũguo na ĩrathoma rĩtwa rĩaku ona andũ mangĩoka mairiga kũu wothe na make manyũmba kũu wothe marĩakaga magatiga buroti yaku gatagatĩ no nĩ magakinya andũ mambia gwethana atĩrĩrĩ mwena buroti ĩrĩa akoragwo rĩu atĩ akoragwo kũndũ fulani akoragwo nja wa bũrũri akoragwo nĩ akoragwo kũndũ fulani rĩrĩa ũgethwo rĩ ũkendia thogora ũrĩa ũrenda ta kũndũ mwega ta ũcio ũkiuga nĩ wamenya buroti ũragũte mbia cigana ũna na no wamenya buroti ndagĩka ĩno ĩrakinya mbia cigana ũna ta kũndũ mwega bũrũri ũkĩrĩte ũndũ ũcio no wamenya tuga ũnini rĩ ũrĩaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ ũkũrũ rĩ ũrĩaga wĩthĩ na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa twacemania na andũ aya maikangĩte tũmatukũ mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ handũ ingĩtangĩgũra buroti bora nĩ genuine na taitũ na nĩ rendio wega gĩtũmi nĩkĩ niĩ ndonire Nairobi ĩkĩgayanwo na andũ arĩa rĩngĩ macokaga thĩinĩ wa mabuku ma history rĩ ũngĩthiĩ ũrore taũni ya Nairobi mĩaka ya nahau kabere rĩ rĩrĩa mbica ciakoragwo ci cia black and white
wonaga Moi Avenue hana uguo gutiri manyumba ungirora bica icio ri tone cionanagio ri ona hingi ndironetio ndikane no ndironete barabara handu mukune kuhunyukite umuthi ungihurirwo bica ya handu hau ri ndungitikia riu ngijiraga andu atiriri ukigura property ukigura plot ri eheria maitho ma umuthi tondu maitho ma umuthi no makuhingice maitho ma umuthi no matume wae kugura kindu kirongo ndakugura taikia maitho na kabere wone miaka ingi igana ona na tondu ndukikorwo urathie ri teka matho ma miaka 25 ruthi kuma umuthi uyu ugure plot no mitige for 20 good years umitigite haha uguo ugiuka ha maundu mari ugakora ri ni kumakoka maka utigige ta kuinvest na tiri na Balozi Ridge ri already ri tukimire 2.6 ri umenye kwi hindi migunda no bado yari raithi riu turarigora 2.6 na nditigite ndirugamire hau no irambata guko njiraga Balozi Ridge umihe mwaka uyu kana miaka ino iri twambie kwaria uhoro wa milioni icio nyumba ici ndu igakorwo ciendeku na aria angi meguka make exactly twakorwo tukiria uhoro wa milioni 3 guthii na iguru thwa moko kana miaka iri no ungitangira ku invest handu ukuona mbia ciaku cikiongerereka no utangienda uhoro ucio koguo tugakimera atiriri Balozi Ridge turandira 2.6 ukigura na installment no wana wagura cash ri ni 2.4 either ugure cash either ugure installment ni turacoka tugakuongerera plot imwe free kuria mwena wa Malindi project ni ya Pwani 50 by 100 Diaspora Pwani project turakuhe plot imwe just for free wona waigithia na Balozi Ridge yes so uguo niguo kuhana na no gagukuririkania atiriri umuthi uyu ukigirira ngiri cio 500 ukoragwo na installment mundu ni igagirira atekumenya icio ingi akaruta ku migunda iria mingi ni ndanagura njigagirira itekumenya icio ingi ngaruta ku no ni nguraga ndina hindi mwe ndaguraga gaburuti handu i ndagirira madamu itagwo Jane Mumenye yes hindi ndari kigoco ndagura ri uri ndaigirira ri ndana ka M-Pesa haria Githurai ukiingira kwa nyanya na ka M-Pesa kangi haha ukiingira Naivas ka M-Pesa gaka wai nako ri ni mbere ya matumbi kana ni thutha-ini ni after matumbi na after maratathi wendia matumbi maku mothe riu aiga ka M-Pesa ngamba ngiga nduka ingi ya kwendia maratathi haria Toezi ngicoka ngiuma hau maratathi makinjina imagine tondu riri ndeciagia nduka ni kuka wega no ta store turenda hiru turi handu nduma-ini tutiendeithirio uguo ndateithagio na maratathi maria ndiroru ungenyeria na paper bag igiri uguo ri cia yellow cihoire maratathi thiini hiukite kuu tondu ngianginyerire ngirugama ha keki hairia bushiri green grocer ni ndoi marima riu ri na wathia okero mathi uri ungiima haha ni tukoya rucio no reke ngwire maingi ani ona ko ndukunengera mbeca ukandiha rucio ndiguaga wega igwa ngenete muno riu ri ndiracokire ritaron ngiga to M-Pesa ka M-Pesa ka mbere ka euro da introduce DJ radio-ini uri ndendera DJ karibu sana riu ni Friday mugithicwa guthi uguo riu ngihuri wathi mugikirwo niki tuma ugiga ka M-Pesa no nginya kari onorio ni ndimenyaga ko onorio kwanja na mathara tondu njira mundu cio na pisto uguo aticire muiretu na customer atigiria mahingira thiini tondu ni gakwa gekire atiriri ndakaiga ri mundu ndandikite hau uguo ri ngimugura gatawa karia gakumurika mbeca ngimwira ono ti ya ngiri woyo ukamirora atia ukamirora uguo oyo ukamirora atia na tuigana nake hau akaroraga uguo na ngimuonia piu na rimwe ri tugereria tukona ati maundu ni mega ndamweherera ho ri hena andu mokire makumuria riu ri tukwendaga utukire M-Pesa ngiri 100 wina cio akiuga na ite aca wina cigana 70 ndugikinyia ite hindi no mara koguo niki mara guthima exactly mbeca iria wina cio makuhate ciothe rugegithigire gwerugano riu aure mbeca iria nacio ri eru atiriri haya kenjikirire icio owe na kimanjika agitara icio wina cio enacio akimunengera uyu ri oya gemwe kiroraga uguo akiroraga uguo nake riu ici atigwo nacio ri nacio ni gutarata aratara riu uyu thutha wa kuhe mwakiroraga na gatawa atamenya niki ararora ciarĩ njega arorire ciothe ciarĩ njega arĩkia ri hathire kũmwĩra rehe namba ngwĩkĩrĩre mbeca thimũ-inĩ yaku ri ũyũ aragia na thimũ haro atĩ nĩwakinya koguo ngũrehere mbeca icio ona nyuma M-Pesa-inĩ akĩra mũndũ atĩrĩrĩ gĩkĩ ũguo fanya hivi teo tiro ciĩkĩra
rehero rimwe uyu akimunengera mbia amunengera mbia agikia mondo agithii tari kuma rauma ri akiuga atiriri kana reke gwikirira rimwe tondu gutira ngiuka na kuu uguo agicoka muhuko akiruta ici ingi akimunengera uyu nyakora ria keri riu akora ria keri ri uyu no mbeca agikia hau uyu agikingira ngari agithii riu agicithiete rore ria keri ri nirekore ria keri ri nyamu ti njega 40 waharirie oguo 80 riu thikiriria andu aya ni oru muno tondu ekire atiriri mundu ucio thutha wa kumenya 40 nicio ekirwo thimu-ini ri na neana haha uguo ri akineana tondu urandathiria gitara ria kithonya nyagicitara ri nyakunyete 3 akeheria koguo cia 77 riu kuga ni wacio uthii ukariboti borithi ri wathi na message yake ndamwikira 80 anengera mbeca itari njega ciha ici ni cigana 77 tunengera nginya 3 ici turahitha niki haya ituriria nĩ ite ndiria ndakahingirio guo hingĩte tũtatũ gatia kĩhara rĩu hingĩte tũtatũ na ngĩthiĩ hathara 350 arabu rĩu nĩwakiona rĩu rĩ biacara na kũgũra mũgũnda no reke ngwĩre ya kerĩ rĩ ndaiyirwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ndandĩkĩte agĩtua tiwe waiya anjĩrĩire atĩ ndirona 94 timandĩka mathabu ndirona 94 eriguo ngai 94 aca no korwo nĩ mathabu make akĩte ũciarĩ hau thĩ no nake ngiuga ndikũmũtwara borithi ngiuga nĩ sawa ndiramũkorire akĩendia cai hunyũkĩte athirĩte piũ haha ũguo nona rĩrĩ nona Sheikh Karume ambata nayo biũ kũrĩa harĩ mũkawa wetagwo Beams akire handũ ngĩgũra tiles cia gũthiĩ gwĩkĩra kwa Hiramu angorire hau atĩ customer utakunywa chai hũrĩkĩte ngakiuga haigũ mũrĩithi thino yene ndateithĩkaga mũrĩithi thino yene ndatheremaga mũrĩithi thino yene ndarĩagĩa na thayũ ũrĩaga thino yene ũgakena ũmũthĩ rũciũ ũkanyarirĩka rĩu andũ mokaga kuga atĩrĩrĩ haiya nĩwona ng'ania nĩ kwendĩ ng'ania kona mbeca ciathirire na arĩa watunyĩte na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ ũguo andũ arĩa matunyagwo rĩ matirĩnaga reke ngũmaki ndiũĩ kana ũrĩ wanotithio rĩu M-Pesa rĩ rĩa mũico rĩ ndoigire mbeca iria ndigĩtie kũgũra ngari nĩho ndagũrire ga KCC ndoigire yani ndĩthũkũmagĩra arũme magoka magacioya ciĩ rĩndĩ tondũ nĩmaramenya ciĩ tayari niĩ ndindaga ngĩhĩa nĩ riũa ngĩrũragia menye no ndũrũragie maratathi ndiambĩte gũtigana na maratathi ngĩiga M-Pesa we ũrĩ wamenya atĩ andũ arĩa matunyanaga rĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa ũngenagia mũno atĩ atunyani rĩ magũtunyaga mbeca magathi magaikara handũ na andũ arĩa angĩ makambia gũkena makĩronaga 55 ũrĩa magũtunya magakena mũno magathomithia ciana ciakinya 8 ikanyua bangi reke ngwĩre ma kana ona akĩigua atĩrĩrĩ nĩ arwara mbeca gũtirĩ reke ngwĩre andũ acio makoragwo na mathĩna maingĩ mũno no mũtunywo rĩ ndimenya ndiũĩ kana mũtunywo atunywo nĩ mĩrango agĩhingũka nĩ gũtherema theremaga no ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩũĩ mama niĩ ndatunyirwo ngĩthĩna rĩarĩ ũtunyagwo anga mũndũ ũcio agatherema makĩria ũgatherema makĩria kĩrĩa wĩkaga rĩ wona watunywo rĩ harĩ na tie hingũkaga ũkamenya gacĩra kana ndĩragera hĩndĩ ĩngĩ rĩu ngũgĩaga na ũgĩ makĩria rĩu nginya ũkagĩa na bidii ya gwetha makĩria nĩwona no mũgũtunyi matũra na thĩna niĩ ndarĩ na agent nginya bengi Cooking with Reese twageithĩka mũno twĩna bwana Barothi haha ũguo tumesalimika sana tũkũheagwo example ya rĩrĩ ya biacara atĩ no wĩige biacara ĩcoke thĩ no tĩri ndũngĩcoka thĩ tĩri ũtũraga rĩu ngwenda kũmonia atĩrĩrĩ ndathire hathara ya 350 o tuma rĩrĩ ndagũrire kĩea ngĩaga kũrĩha mbeca ciothe rĩu haha nĩho thĩna wokĩire ngĩiywo 350 M-Pesa-inĩ rĩu nderaga Jane atĩrĩrĩ ona ti kaba ingĩrakũneire mbeca ici ciothe no ndũĩ ndingĩcirie tondũ ngĩhingire biacara ngĩgũra mwendia wa mũgũnda tondũ rĩu rĩ ndambĩte kũmũrĩha certain percentage nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha ngĩruta gabiacara na kamwe na gabiacara nĩ gegũcika koguo na kaba wambĩte kũgũra mwena ũrĩa ĩni tondũ iria ndaigĩrĩire iria itiorire wanyita rĩu koguo nĩguo ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ no wĩigithie na biacara ĩhare no wĩigithie na kĩndũ kĩngĩ kĩiywo no ũngĩigithia na tĩri na nĩ ũramenya wĩna title wĩna advantage tondũ tĩri ndũkaiywo mũndũ angĩũka arũme tĩri ũyũ waku atĩa weheria haha
ati ndero ire kia giaku it is impossible gutika expire no M-Pesa mikona ni menya mbeca icio tayari na arabu ri gutikire na security tareme na maraia bengi no ni mature mekire bengi muthenya barigici so koguo ri kuigithia na tiri ri it is the best idea ungika nya ndra maigithithia na tiri ha ni maramenya arutha cooking with Riz to makire cooking with Riz ha rugongo okere ha hotini ri ha turona ni aria maigithie na no nyende tu pastor Gary ni ikarite guku ri no nyenda cooking with Riz ahorire pastor Gary amuria riu kairia kauga kinyetia hau baraini akagwero gano kibaruthi haru ndarutaga wira ndathire na githukuma ciringi 3,000 tondu he ndaruta wira ndahetwo cibaru uguo na ndacokanirie mbeca cio na thina muingi muno na ngicoka mutumia omwe ri ndu andienda family akijira atirira ti riu umenya matuko mathiaga guo ngima mathathu cia mbeca nyingi akijira ni njikara nyumba self contained na ciana ciakwa ithomagira boarding nduka tuthiga kuonia wira wa kwendagira tukure gikomba ngika mathabu maina wi singo nyumba ikara ya ngiri angaigiri na rika two bedroom na cia boarding na ya gero mwa muthuri ni ndathi kunda ndatuika millionaire ni ndathire gikomba na ngithina ngice kwa mama matatu na gikiambiria wira ta andu aria angi ukura gwatiriri agikota ciana iria ingi riu ni na ndiiri akiambiria biashara gikomba utana kiaria akiambiria biashara gikomba otana kiaria angi no ni ngwenda gukwira undu umwe ni ndarutire biashara iyo no hindi imwe ndaigaga kayore toto thiaga kirutha 10 cia utuku ri thiete oguo gatumaine barabara-ini ngigwa mundu anjira atiriri kuja hapa ndina ngiriite muhuko kuja hapa ngimenya ni ciathie mundu kanja ciragia cio ni cio cionekana reke kwire unini ni mwega tondu akorwo ndari namba ngia namba 4 ri ndacokirie namba 2 mumira ndaumirire ihenya ria ndathire ri ndaigua kande yahutagia mugongo gwigiria kunyita no ndiramirũka ni uria thiete hindi 40 na iha kai tuthiete ihenya mini uguo tuthiete ndiraigua akihutio uguo no ndarageta kunyita ni atuthiete ndagetoborire finally no thutha mutheri gikomba ngiuma ndathie ngigura murigo wa ciringi 2,000 no ndaina ciringi 2,000 gikomba mundu ciringi 3,000 mbere ndagure iratu ri twametumura ri twakuri takataka thini takataka riu ndendia ri ciacokirie anga ciringi 3,000 ngioya 3,000 nginengera mundu ukongobithitie ndiatigirwo na ciringi kuma gikomba ndacokire kayore maguru ndagurire mbembe na mwanga wari ho wacinagwo muno wa deep frying akuyumiriria ngithi ngirihaga riu ndera mutumia watwa na akaure mwe atiriri ng'ania riu ni ndahara ni ndathire guku ndigacoka ngithi tondu ngiathigiti ndiri akinjira atiriri ati wahara korwo gitara mbia cigana ni merete tu hindi iyo ndagutara 3,000 na ciathira waretwo ndu ni ng'ania anjuri ati kata kwirite ngimurete ati kunjira atia hai ndakwitwa gukuthiaga ni tiga kunjira anyonia wira aca he kaundu angiakwirire he kaundu angiakwirire riu ndia gukinyira muno ni kaundu karia gwakangiakwirire akinjira riu ri mundu uko ndokagoro ungikona uka milioni 10 utangiamba uthi ubangwo cithiragira ku guku uguo ni angirakwirite akinjira koguo thiethe mbeca uke unyone ngonie guku no utongerekana uthire ndainuka uguo maguru ri gikomba ri ndimionagira murimo uri ungi uguo umenya gwi gikomba kwa hia ndimionagira news-ini ngaigua ni kuraheire hwai ira tuli ciraire ngurakuga atiriri magana makwa 3 kwa mama ndathite ngaigithia kaburoti-ini ri ni uyu no kona ikeno tungeri horo wa mbia cigana seriously na ni ndari 50-50 tiriri ngure kaburoti kana thie biashara-ini kana thie ngena reke thie biashara-ini no ko ndo iri ingiathire nege kanuthu thie buroti-ini kana kanuthu ri thie biashara ndirauga ati kuiga biashara ni uru ndero kuonia atiriri ati tofauti ya mugunda na biashara yes kana gutire kindu kiega ta kuithia na biashara tondu ngize kwa mama tondu kwacingire mbeca nyingi muno umuthi uyu na it was a good lesson ndagithomire muthenya ucio ati umuthi uyu onako ndingikirira kira ndahotire kugura hindi iyo ri ngiandeithirie baadaye mugunda niguo turari horo waguo Barozi Ridge andu no maigua tukiaria 2.6 mweta cire mbeca nyingi muno no ni njiraga andu undu umwe ongithi na ukorwo ri uigua mundu me aragurire kiwanja
kuota ya mugunda milioni 100 gitari giake gitari giake gitari athi araigera milioni 100 gitumi niki ni tondu nyaramekira araigera ki ni kindu kiega na gutire mbeca nini gutire mbeca nyingi gitumi niki ungitunywo ciringi 1,000 ni mundu na njira itagirire ri yahota gutuma urute nginya mbara ciringi 1,000 peke yake no itume urute nginya mbara gukorwo ati yathi na njira itagirire taru ungithi ukonwo ciringi 1,000 ugutura henaga karugano uria wakonirwo ciringi 1,000 no ona nguruta 2.6 no gura kindu genuine no nengerwo taito no ko wagura mundu kundu kwega ri urikaraga uguo kaigwa okenda gutheka okenda ku relax wata ati mbeca kwera wacikirie ri cirio ho wega no rikara baruthi tu andu itore mekura mona diaspora ri na ni cigo ici ngutura gucokagira muno hari ndu mwenyendaga muno na andu diaspora aria manakorwo hi monete maundu magatuma ngoro cia icoke thi ni undu wa gukorwo hi mundu ekire kiundu mbeca ke cigithie akiaga kundarirwo titu ndaria miona he mundu njira atiriri agurire buroti kundu anga miaka na miaka 5 agura milioni 3 milioni 2 aka milioni cigana ndare he utaitwo na imwe ona imwe ndare na ngirwo no riu nyetumanaga kuga atiri ndi mura karabuti ciako cirio no ndare na titwo na imwe kindu kia bata muno hari andu diaspora ri ni ku make sure wamenderia kindu genuine mugure handu hega no ra wamerera ri wakisho guo nugo mugundo cio ikatia niguo hana wa keri ri umwanengere title deed mundu akorwo nayo nikatona kana we bururi uriku kana we bururi uriku muthenya uria ugoka ri title deed yaku ugekatia ugakorwo uri nayo nigeke ngoro ndu umwe menyete na andu aria amaikana ukuja wa bururi ni ati kundu kuria ngamuturia ngona muritu gukira nginya guku miethere ya mbeca kuria ngani miritu ngamuno rekio igua maita maingi makwira baruthi ndio wira ketwarie ni tukwaria ndoimira wira ni hindi ngira wira gwicire mwethere wa mbeca kuria ri muri nyacuraguraga muno na nikio andu cio ni magomeke muno nginya na mbia ciao na magicoka matuike ati thithino yothe mundu athithi nawe na kuu ucoke ithie na turia ni meri wahota gutura umenete investment wahota gutura umenete na nikio turania tu nawe atiriri ati tiko invest kuru acha ko invest ni kwega muno nikio turania nawe atiriri reka tunyitire family no itu ya diaspora ndi mitaga family reka tunyitire family no itu ya diaspora our brothers and sisters aria mathiete bururi wa ugeni guthie guthukuma nigetha mahote ku invest tumataithie na ku invest na kumateithia nguriko kumenya atiriri andu aya mbeca ciao ni maciona na thino nyingi muno koguo ciringi yao ri wamiona uguo mihe gitio na ngena muno mundu atumite mbeca tondu ni atiriri nona mundu agituma ate tume ciringi 100 ringi ciringi gucuka atiriri ciriri 100,000 at 60 shillings ugedio wewe kila shilingi 60 shillings iyo ni bara we iyo ni bara ugewe kila shilingi hicho 60 iyo ni bara woko we no ugate riri watuma 1,600 no udire na mama tatu no ura juni ate basi diaspora tayandikira mundu thithi ina riri 100.621 tomwikira 6 point iyo ndo yake igua yake na gitumi niki tondu na kuria makoragwo gutiri ciringi mahego gutiri ciringi no mahego koguo ni wega gutamburaga atiri andu acio wona mathukuma ri na kio kirora maheri ukameha kindu kimenyaga undu umwe monete ndu ciao na thino na minoga miingi ukamaheaga kindu kuringana na uria ngai agutaithia nigetha no makaigua makenete yes so gwiciria tumahete horo muiganu wigie Balozi Ridge na koguo mundu wina interest no gutuhurira uguko inbox utuhurire namba icio ndagwikirira hau cia 0798 008 008 kana ure Mr. Maina neo 0720 maundu maria mothe ungibatara ri na turaigire ni undu wa kugitira andu aya diaspora kwina process nyingi turahuthira nowadays na imwe yacio especially Balozi Ridge ni undu wa nginya bei ya cia ici nitwendaga ku make sure ati kiria giothe uragura ni kindu kigitire ti kindu wa uguo na wanjiri he process ti uronire ari better kuhuthira yes na ona rema gweta na ithu Balozi Ridge ngwicia no mekere mukondi horo uyu ati Balozi Ridge uria turameka kana maundu matureka ti maundu maria twika kuria kungi ni maundu tumenyeire na njira nene muno tondu 2.6 Balozi ti mbeca nini ona mundu guthukuma na gucokaniriria twakwira atiriri ni undu wa uigiriki makiria ukato na uigiriki makiria na gutuma wewe muguri ngoro yaku igwe ni yaiganira na gutuma ndukanage toro muthenya ono umwe tugakora he makinya tuwete magutuma wewe iganire makiria undu wa mbere ri ni gututhikiriria wona watu igwa ri
wa develop interest na Balozi Ridge ira turadia 2.6 wona gora installment ri kana 2.4 ugure cash na twakora wagura either na installment kana cash na twakora bote mo ya Balozi Ridge for free ndio turagwetia na ngura ginya Balozi Ridge ona taitu transfer ndio tureka so taitu rathoma kambuni ya Maryland ngamera atiriri wona warikia gucagura ri na twagia kariko ri na wauga uri be deposit ro kwamba kuigirira ri ni tura involve services ya wakiri ni tondu kura office-ini gwitu twina wakiri next na mundu ungienda kwamba guthuthuria wakiri ucio no kunjira bado ekunjira ndimutumire maritwa make ambeigire online ona kana ni license to practice kana mundu wina marua ma go practice kana mundu expired kana mundu non existent ona koguo ri ni wega ungikonjora kuigana Balozi Ridge wona twabangana nawe ri ni ngukuhe namba ya wakiri nigetha ona no umuhurire nginya thimu umuri kana ni we Maryland mwena project muraruta nao ihana atia nigetha kumenya na uri kurigana na mbeca iria ukuiga korwo ni ura tukuiguithania nawe ri ni tugukwandikira agreement ire gukorwo contract between me and you uguo ni kuga atia taito ndi nayo ni ri wona waigirira deposit ya mbere ri ni ahera thiini wa kambuni ya Maryland nawe bado ndiratuika yaku koguo mundu uria wega gatagati-ini gaitu nie nawe Maryland na nawe muguri ri ni wakiri taito tukame hand over kwa wakiri agaikara nayo akandika agreement agagutumira umione no sign no uthome no sign attachitwo na copy ya taito deed yaku na copy ya taito ri ti ya mugunda wothe a specific plot iria we wacagura agagutumira wona wathoma agreement wona ni njega ri umesaine umescan utume back nigetha wakiri a stamp amihure muhuri ni ngutigwo na copy imwe wakiri gutigwo na copy imwe nawe nyo gutumirwo copy yaku ikarage nayo gitumire ki utathinya ogeni na nitukwenda nginya riri rucio gakona handu ungiriba ati mundu ndagure hindi na mweri cigana ona twana twaku ri ona gika miaka 50 ri ni makonaga he kindu wagurite handu wanyita koguo ri maundu macio mothe turameka mari oro njira imwe ya gutuma tugie na wigiriki makiria na muno muno nyondo akugitira nginya andu a diaspora kumera ati we value you and we value your money tutigera ucithakira ro uguo ni tondu tuwina cio mucionaga na minoga mingi so muthenya wa rucio naguo icio ni cia Balozi Ridge rucio naguo turathie kuria Malindi niguo Pastor Ngarui agathie akianointaga mugunda ucio wa Malindi uria turendio 150 peke yake wi ndagika 35 kuma Malindi town and of course turaria urokira na mini haria uraingira no handu ha mita 100 handu ha less than a minute mita 100 kuma Salagate bypass mugunda ucio niguo tugakorwo tugithie kwa anointiro ucio thengio kuria acio maguragura kuma riria tuma riara-ini ria Pastor Ngarui na ndamera mundu no agure between thaici na rucio nigetha pastor akahota gukwanointira wona thie kuria mwena wa Malindi ni wega gutatiria gatata ga maguta kuria tiguo so ati kugiu Jesus ajira atiri ati preach Mr Director tiko huja ndirahunjia rizi tiko huja ni kwaria turaria na kwaria ni ndu ni kwendana kwaria ni kwendana ni hana kuhunjia ni wona atia we no igire ukarigia muhunjia we urahunjia handu ni ne hunjetie ndakire ngore mwe ngithie kigomano-ini gia family kuria mwana uri ungi ndathie ri ngigwa moiga andu Ngai riu kwa Nyambura riu ndienda kugutengura bale digo da kumera ni kwa Wanyambura ndikumera thira mbere we ni wathukia rugano rwakwa ndigukwira uria ngwendaga gukwira no ndururikie ni ndakihunjiria marora makona TV-ini ri na ciugo umagiriria andu ri bari tuhunjirie tukihoe twarora ni twaga mundu ungi akenge kwira alafu ni ria wiragwo hinahi ico ngigwo kiraito-ine na tukirikia na rwimbo baruthi oerere Ngai wa akengwire Ngai akendeithia ngiririkana kamuhari kamwe tu ukihunjia nako gikihunjio kigima samo ni ngima kihunjio kiraihu kamuhari kau kamwe Ngai nake no natiganagiria andu ake mamwihokete Ngai no mwihokeku riu ri Regina David na aria angi makiri guku akina wa Bwed na Penina Muthoni
na aria angĩ othe maratwirorera tukiuge atĩrĩrĩ rũciũ nĩ mũgatwa company tũgĩthiĩ kũrĩa mwena na he mũndũ tũkoya kũrĩa Mwamburi Baburi ti Mwamburi wewe Mwamburi kama tukoya Baburi etagwo Mr John yes tukamwaje tukamwoya Bamburi ndake mato tukagereana kũu rĩ tiga tumwe tũhoroke na kĩole mwa Malindi kana Baburi aca tutagathira ngari brother ti ũguo rĩu atĩrĩrĩ tugacuka kũ Malindi kana Mombatha tugacuka Malindi ti Mombatha aca tugacuka Malindi ndĩraĩtigire tũgĩcuka Mombatha rĩu ũkĩharĩria wrong info no ũtananjenjia rĩu rĩ niĩ njũĩ tũracuka ndĩmũrire kwanja harĩrie wega biũ tũracuka Mombatha Malindi we nĩngũkĩmũhũrĩra to niĩ ndatiganĩire twerana tũracuka Ukunda tondũ nĩtwagire kũgerera kuo last time rĩu ona Ukunda na Baburi nĩ ciraihanĩrie kũndũ kũraihu mũno aca itirehanĩrĩirie tondũ rĩrĩ kuma Ukunda rĩu tũngĩkagera Mombatha eni tũtikota gũcenjia ndagĩka ĩno nĩngũndigũke mwĩra wekĩria harũrũke tũcemanie kũrĩa haya aria nake eni Kadere rĩ arauga atĩrĩrĩ hai team hii timu imenisaidia kimawazo mzidi kubarikiwa nĩ rĩmwe twaragia ũrauga ndũramenya he mũndũ rĩngĩ maũndũ matwaragia haha rĩ tukanagia mothe tũhanire ahunjia rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitana na Pastor Ngarũi kĩa twĩkaga no Pastor Ngarũi twĩ nake haha ũguo nĩ tũkoragwo twĩna department tofauti tondũ rĩu ona Pastor Ngarũi akwĩraga ciugo cia gũkũhe muoyo gũkũmeria makĩria na gũkũrĩra kwĩ muoyo unaona na nikakwĩra atĩ wewe gatũhe cia gũkũ thĩ ngana atĩrĩrĩ cia gũkũ thĩ na kwĩ mĩgũnda unaona we nawe rĩ ka provide platform we nawe provide platform ũcio wothe na ũgacangira good koguo rĩ na Muchake nĩ mwaririe Muchake rĩ ndeci nĩ ahũrĩirwo nĩ Pastor Ngarũi nĩtũkwĩna Pastor Ngarũi twarĩkia rĩu rĩ tũkĩrĩkia tuge atĩrĩrĩ namba citũ nĩ ndekĩra hau nĩ ũgũciona hau 0798008008 kana 0720203721 ũngĩenda kũgũra Balozi Ridge kana Daya Pwani we wa Daya Pwani ũngĩenda kũgũra between thaa ici na rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 5 thaa iria tũgakinya kũrĩa gũtananointwo ũkorwo ũrĩ party nginya wĩre pastor ndenda ũitĩrĩrie kĩa namba cigana ona maguta nĩ ũkwanĩrĩra na ithuĩ kũhetũkĩra namba icio tũkũhete ihinda rĩa mweri ũmwe kũrĩa gũkorwo ũkĩrĩha cash ũguo broti irarĩhwo cash no ũrĩhe hau cash kana ũrĩhe no wĩgayanĩrie installment thĩinĩ wa mweri ũcio tondũ no ũgae uge atĩrĩrĩ thikũ 15 ngũrĩha 75 thikũ ici ingĩ 15 ndĩhe 75 ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha broti yaku ya ciringi 150 na mweri ũmwe ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega cikianointwo mũthenya wa rũciũ Balozi Ridge nayo deposit ya 500 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mwaka mũgima ũcoke ũheo broti free thĩinĩ wa Daya Pwani na ũhoro ũcio nĩ mwega na rĩu rĩ ũhoro wa Daya Pwani Balozi rĩ maririkane twaheire Pastor Ngarũi kĩwanja gĩa kanitha na akĩgũrĩrwo kĩngĩ na buroko yothe harĩa oire buroti buroko yothe nĩ yathirire rĩu rĩ mũthenya wa rũciũ rĩ ndiũĩ nũ tũkahe buroti nũ twahe buroti nani kawariganirwo nĩwe koraga buroti bae ngũrie ndatigire waiga nĩ ũgeciria Saturday ya rũciũ njetereire mũno tiguo wara kũnjĩkĩra mĩario kanua twakinya ground rĩ nĩ tũkamenya mũndũ tũkahe buroti rũciũ twakinya ground ndĩrahĩngĩcwo reke tũkaigua kana nĩ niĩ tũkamenya no tũkahe buroti mũthenya rũciũ na twakinya buroti kũrĩa Daya Pwani good so thank you na ĩkona nĩ ngakĩheo rĩ mũtigĩũka tũriganie andũ a Ngai mũriganio rĩ tha andũ mahoyanaga cumbĩ tũrĩa nĩ gĩcagi nĩ wathiaga ũkawĩra atĩrĩrĩ halo nyina Njeri ata gĩcagi nginya Nairobi nĩ amakire mũndũ agũthagũthĩte gwakwa akagũthagũtha ũguo oimĩte kũu igũrũ ndĩ hau nginya ndaranjonokera atĩ wahoya tũmacani na Nyamburathi hĩndĩ ĩyo ngirĩte harĩa agakĩgaya Nairobi rĩu thigeria atĩ ũraimanyire ũrugĩte ngima ũgekĩra maĩ makaingĩ gũkĩra mũtu na nĩo mũkũrĩaga ũtukũ kanjoya ndaihenja rĩu rĩ andũ enda umwo tondũ ngima nĩ tondũ rĩ na Njeri ndĩrona mami ũndĩka kamũtu kanini ngima maĩ nĩ maingĩ haĩ nĩagagũcokeria twathiĩ gĩthĩi rũciũ wona na ndũngĩmũima wendo ũcio wathire kũ ndagĩ kũima ona kĩroko rĩ ũgĩte kahũa gacumbĩ kana gacukari kanini caindo nĩ gacukari na gatina camacuka anyway thank you so much tũcemanie rũciũ kũrĩa mwena wa Daya Pwani Malindi see you there na twakorana na Pastor Ngarũi
Andenda turikirie na mahoya nake twakona pastor tuthia tureta tuithie na nake ngwire gutire kindu kiega ta gutuma ndugu na hunjia nona gutuma ndugu na hunjia tari kuma gutuma ndugu na ni bene ndongete na riu hunjia no makandongia kiroho good tondu we ndunjira uhoro wa matu-ini ningira uhoro wa guku thi njira we bauthi hetu bro tironia handu no tiwe ndiwe uhoro muingi wa guku thi reke ngwire nie ndingihota gukora matu-ini gitumi kimwe ni urajo ni atiriri mbere okinyete guthie kuo ri uko boikara ku wega guku uko boikara guku thi kwanja wega na riu ri ndikwenda kuga ciugo ingĩ mundu ngĩarithie tondu ciugo itiarĩ njega ciugo icio tigana cio itiarĩ njega na riu tũgũcoka kũhunjia nginya rĩrĩ thĩinĩ wa Biblia ri kwĩna vaci iria ciarĩtio ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa kwĩgira mĩgũnda Jeremiah 29 Yuite mwigurire migunda na murime na muhande na muhoere bũrũri ũcio onoko ti wanyu nigetha angĩũka kũmũrathima na inyuĩ mũtheremere kuo. Reke ngwĩre nĩ hahandĩkĩtwo rĩrĩ atĩ ithuĩ tũgũre mĩgũnda na atumia make kana nĩ atumia magũre mĩgũnda ithuĩ twake hau athomete novo-inĩ we andũ athuri tũgũre mĩgũnda atumia moke make mũtumia gwake na nyũmba ũikarage he handũ we he handũ nĩ oraga kĩrĩa kĩte rĩ kiugo ndakĩrĩ rĩu rĩ onakamathirĩ Mr. Maina rĩ kũrutia mweri wa 10 harĩa yuga atĩrĩrĩ mũtumia ngatharĩ angĩkĩoneka kũ ana merikebu cia Tarishishi iria cioka ayokire gatene guthi gwetha kugura mĩgũnda rĩu nĩ arenda kũnyita rĩu no kabani rona Mr. Maina akũheaga story hau agweta baruthi agĩkwĩra nĩ Judas mũico wa kũrĩkio karirika ũcio nĩ Ibrahimu hatirĩ thĩna ngona idea no ũrenda ona rĩ atĩ athuri gũraga mĩgũnda atumia nĩo marĩũkaga gwaka hau hagwatu othe wetokĩra pastor ahoe hau hagwatu othe ngũrakuga atĩrĩrĩ pastor rĩ nĩ wega rĩmwe nona ũguo andũ magoya mĩgũnda nĩtũgwetha kĩhunjio gĩa kwĩra andũ atĩrĩrĩ it is biblical gũkorwo ũkĩgwĩra rĩu we ndũkoragwo ho tũkĩhoera nona rũciũ nĩ ũkaigua kĩhunjio kĩrĩa kahunjia atanaita maguta rĩu ũgĩona rĩu I surrender all to thee. Ukugwite nitamenyeria Rihanna riri. Ukugwite Rihanna muthigi. Ene kũrĩithia. Kĩongoriete nĩ mbore anjĩra nĩkĩ arenda gwĩka harĩa. Anjĩra nyeki nginya nyandĩkĩra rĩtwa no anjandĩkĩra na kĩbaruya. Rĩariga. Yo nyeki marenda kũhanda. Okay, baruthi nĩ ahinyĩrĩria wa Nyambura. Na atirĩ kiugo ta kĩu kiugĩte athuri magũre mĩgũnda atumia make kana atumia make. Ni I correct. Atĩrĩrĩ. Nyuma nginya Nairobi thinacara na yatigia ndagĩka 10 mathaa makwa mathire ku tundakinya wega thaa 9 gũkũ amen kana rĩrĩ ane Friday he mũndũ ingĩhũrĩra thimũ anjire chopa ithaa rĩmwe na 120 rĩrĩ ũkũmera Kenya ongerera atĩ ngũrenda ya pwani amen so Ngai wa mwara mũrathima Jeremiah 29 yugĩte mwĩgũrĩre mĩgũnda na mwake na mũikara bũrũri ũcio na mũhoere ngĩũka kũũtheremia nĩ ngamũtheremeria kuo na mũreke airĩtu anyu mahike na anake anyu mahikanie thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 1 nĩ gũthoma ciugo icio nĩ gũgwaka no kiugo kĩu baruthi akwaragia kiuga mũtumia ngatha angĩkĩoneka kũ ana merikebu cia Tarishishi okĩra tene karĩ bamĩrĩ yake nĩ agũraga mũgũnda nona baruthi ongerera mũthuri yake hau nĩ watetera atumia magũra mĩgũnda rĩ athuri magaka kei tũhoe kũu kũngĩ tũgatũngaga tũkĩdedicate mũgũnda rũciũ Malindi nĩguĩra baruthi nĩ akomakĩte ndege nĩ ĩraikũrũkĩte ana ndĩna wasiwasi ndiameka nĩ toro nĩ ũkũhoera ngĩe na toro wa ithaa rĩmwe wa rũciũ nĩ ndege-inĩ no gũthiĩ wĩtheretie amen rekei tũhoe Mwathani nĩ ndagũtia na ndagũcokeria ngatho twambia nawe na twarĩkia nawe ũndũ nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aya Jehova nĩgetha megwatĩre ũgai ũrĩa wĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũtĩa nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩrĩa gĩatũmire twĩgwatagĩre mĩgũnda na matũũra kũhetũkĩra mĩhuko itũ
na mbari ya Isiraeli megwatagira migunda na gutemengana na kuragana na kwihotha na kwineana nginya mĩĩrĩ yao na ikuũ ciao nigetha megwatire kĩrĩa gĩ kĩao. Mwathani ndirenda kwarĩria onokorwo no ngarĩria ũndũ ndĩ Mombatha, mũthamaki wa Sihoni ũrĩa ũgiragia andũ megwatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa Sihoni kĩrĩa ekaga nĩ kũgirĩrĩria ciana cia Isiraeli cigwatĩre ũgai wao, nĩ kũndiru na mĩhaka atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra haha no twaria kuma ũmũthĩ andũ aya nĩ makwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndawohoria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, mbeca ciao irekererio, ũtonga wao ũrekererio, na nĩgetha megwatĩre kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku, ũtĩo gatũrũme ka ũthingu na wambarario. Mwathani twehotha moko-inĩ maku, arĩa matakũĩ makũmenye, arĩa makũĩ mathiĩ na mbere gũgũtaũkwo makĩria, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario. Nĩ kũrĩa ngĩmendire kũhonoka twĩ studio na tũtinamahoera, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maririkanĩrwo makinyĩrie tha ciaku, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Twehotha moko-inĩ maku na tũkiumagara atwarana hamwe na ithuĩ, na rũciũ Mwathani tũgĩthiĩ mwena wa Marindi, twehotha moko-inĩ maku, na nĩ twathũkangia mĩbango yothe ya mũcukani, guoko gwaku kuonekane, na ũhe andũ aya kibali na mbeca cia kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩyo, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, so thank you so much. Mũkĩgĩa na mahinda mega. Macio mangĩ tũkarĩria kũrĩa Malindi. Amen. All right. Producer nĩ orire.